Maciira maingi megiĩ ungumania nĩ makoretwo magiteanirio nĩ magoti kururumirira kwaga uira muiganu. Mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji nĩ augite nĩ akurutithania wira na anyiti itemi harĩ kuhurana na ungumania nĩguo kugatha kamba na gwĩkĩra ũritũ maciira megiĩ ungumania magoti-inĩ. Serious concerted efforts between the DPP and other stakeholders within the criminal justice system working together, ensuring that we reduce, if not completely eliminate such cases. No na kuri uguo Noordin augite maciira mamwe ma ungumania gukorwo magiteanirio nĩ igoti ti ũndũ ũngĩthemwo kuona no kuri maciira mamwe magaga uthuthuria muiganu. But these are challenges that we will continue facing. These are challenges that we hope to deal with. And I think this workshop is one indication that we are determined. We agreed that the ODPP and the EACC will, as a matter of necessity, be engaging in what we call pre-trials, so that the moment somebody is charged in court, on the very first day, the Commission and the DPP will be ready to proceed with the trial. Guku nĩ ikoretwo arĩ ndamathi ya igũmĩire bũrũri ũndũ ũrĩa ũrahotomia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Maingi.